na kumekira hinya. Amen. Bara iriokuo no nitwirirwo hotani munene aria matekurwo ni hinya. Amen. It's good to see our director Jabi, karibu sana, from Kenya. Ni thengio ni uria murugamite na Rufus na nyumba yake. Ngai ni amekite maundu manene, ni mondire nyumba na Ngai ni amasupplyire in all ways. Amen. They have more than enough. Na niguo Ngai ekaga, niguo Ngai ekaga. Riria shaitani yoka, Ngai acokagia makiria makiria kiairtwo. Amen. Johana 3, mwari wa 14. John 3:14. Ni kuri mundu wina ifata kana mundu murwaru tungihoera. Mundu mana ifata tungihoera tanathii na mbere. Ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu, we niwe Ngai munene na muigua tha. Ndarathima moko maya moetwo na iguru, we Ngai utamburukie guoko na wike undu wa magegania, kuhonia na kweheria wira wothe wa uria muru, kugarura maundu maria matue, ni tondu Jesu anyaririrwo nigetha ithui tugie na muoyo. Ni thiini wa ritwa ria Jesu ni twahana gwitikia. Amen. Amen. Johana 3 mwari wa 14. Na ta uria Musa ahaicirie nyamo ya thi iguru werũ-ini, noguo Mũrũ wa Mũndũ na bata ahaicio iguru, nigetha mundu o wothe witikitie agie na muoyo wa tene na tene thiini wake. O ta uria Musa ambararirie nyamo ya thi werũ-ini, noguo nake Mũrũ wa Mũndũ ekwambarario, nigetha uria wothe ukamwitikia akagia na muoyo. Jesu eraga Nikodema uhoro wa mutharaba. Amwiraga hari mutharaba ukite, amwiraga ni hari gikuo giukite giakwa kia mutharaba. Na uhoro wa mutharaba ni uhoro wa kumenya uria Ngai abangite kuma kiambiriria, ati we ni akahota shaitani na ahote gikuo na ahote kwa ngoma kana iherero kugerera kuri mwana wake. Na hari maundu matatu ingite turori uhoro wa mutharaba, uria mutharaba Jesu ahotanire kugera kuri mutharaba. Number 1 ni ati mutharaba wari kirumi. The cross was a curse. Thiini wa Galatia 3, naguo watho ndumanite na witikio, no riri kwandikitwo atiri, mundu uria urumagia maundu ma watho ni agaturio muoyo nimo. Kristo ni atukurire hari kirumi kiria kiumanite na watho, ni undu wa uria agwatirwo ni kirumi kiu ithenya ritu. Ni gukorwo kwandikitwo uu, mundu uria ucuritio muti iguru ni murume. Mundu uria ucuritio muti iguru ni murume.
Na koguo Jesu Kristo kwambata mũtharaba-inĩ agĩtuĩka kĩrumi. Maandĩko maroiga ti kĩrumi oire, we mwenyewe agĩtuĩka kĩrumi. He became a curse for us. Nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ wothe ũgacurio mũtĩ-inĩ ũcio nĩ mũrume. Na harĩa Adamu na Hawa rĩrĩa mehirie makĩrumwo. Adamu na Hawa rĩrĩa mehirie makĩrumwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ gitũ tondũ wa Adamu na Hawa, Jesu nĩkĩo atuĩkire nĩgetha ithuĩ tũtuĩkage andũ a kũrathimwo. Gũtirĩ kĩrumi that can stay on a believer na gĩkorwo kĩ justified. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesu, kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ gitũ, Jesu nĩ atuĩkire kĩrumi kĩu. Jesu akĩoya kĩrumi gĩothe kĩrĩa kĩarĩ gĩa kunanga watho. Arĩa othe moinaga watho megwatagĩra kĩrumi. Naigua microphone ĩno ta igũrũ mũno. If you could lower it. Arĩa othe maunaga watho megwatagĩra kĩrumi. All those who broke the law, thank you, makoragwo me cast. Na Jesu akĩambata mũtharaba-inĩ. Na thĩinĩ wa kwambata mũtharaba-inĩ, we agĩtuĩka kĩrumi, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhũgũrĩra amũrore, ũcio nake nĩ akehererio kĩrumi na atuĩke mũndũ wa kũrathimwo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa wothe ũgarũrũkĩire Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka kana nyamũ ya thĩ werũ-inĩ, na nĩgetha arĩa wothe warũmwo nĩ nyoka amĩrora agatuĩka wa kũhona. Ũguo nĩguo Ngai nake ambararirie Jesu, nĩgetha ũrĩa wothe ũrũmĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ ya kĩrumi, rĩrĩa arora Jesu agatuĩka wa gũtherio, agatuĩka mũndũ wa gũkũũrwo kuma the curse of the world, agatuĩka mũndũ mũrathime. No ririkane atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩrĩa Adamu na Hawa megwatĩire, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ tĩĩri nĩ ũgakorwo wĩ mũrume nĩ tondũ wanyu, na inyuĩ nayo thĩ ĩkaruta mĩigua, nayo nyamũ ya thĩ nĩ ĩkamũrũma. Ĩyo yarĩ maũndũ ma mĩrimũ na mathĩna ma gũkũ thĩ, makĩrumwo gũkũ na makĩrumwo forever. Na nĩkĩo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jesu mũgũnda-inĩ wa Getsemani akĩhoya, akĩgĩa na thithino yoimaga ta matata ma thakame. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thithino ĩyo ĩkĩringa thĩ. Thĩinĩ wa kũringa thĩ, thithino ĩyo ĩkĩbreak the curse that was, the ground was cast for them. Na koguo mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Kristo, thĩ ti nume tondũ waku. Bwana asifiwe. Harĩa hothe wathiĩ Joshua kĩrwo, nĩ ngakũhe harĩa hothe ũgakinyithia magũrũ maku. Nawe mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ona ũngĩthiĩ kũndũ kũrume, wakinya kũu tondũ wa thakame ĩrĩa Jesu aitire, handũ hau kĩrumi nĩ gĩathũkio. Bwana asifiwe. Na koguo we wamenya ũguo, ũgathiĩ na werwo kũndũ gũkũ nĩ kũrume-rĩ, ũkamenya wona ndaingĩra hau ti kũrume anymore. Bwana asifiwe. Na maandĩko maroiga agĩkĩrwo ngũbia kana agĩkĩrwo crown ya mĩigua, nayo yarĩ ya kũ-break mĩigua ĩrĩa merirwo nayo thĩ nĩ ĩkaruta mĩigua na ĩmũthecange. Na koguo yarĩ kũrĩa guothe magathiĩ, thĩ handũ ha kũruta maciaro mega, yarĩ ĩrutage mĩigua ya kũmathecanga na kũnyihia maciaro mao. No Jesu agĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamũcũthĩrĩria kũrĩa guothe agathiĩ arĩkoragwo mũndũ wa gũciara maciaro. Bwana asifiwe. The curse was broken. Jesu akiuga rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akambarario, akerehera andũ othe kũrĩ we.
ndoigaga atĩ nĩ ta crusade iria kamarehe kũrĩ we, tondũ tũhũthagĩra version na crusade. Oigaga rĩrĩa ngambarario ngarehe all the effects and the burdens of men na ciũke kũrĩ niĩ nĩgetha andũ matuĩke huru. Amen. Nĩgetha ũrĩa wothe ũkanjũthĩrĩria agakorwo e huru na huru kweli kweli. Rĩu maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ wa mũtharaba maandĩko maroiga thĩinĩ wa Korintho, Akorintho wa kerĩ 5, Akorintho wa kerĩ 5 mũhari wa 21. Second Corinthians 5:21. No twambĩrĩrie 20. Tondũ wa ũguo tũkĩrĩ arekio mareketio akwarĩrĩria Kristo. Tũrĩ arekio mareketio akwarĩrĩria Kristo. Amen. Tũtirĩ Democrats, tũtirĩ Republicans, tũtirĩ a Jubilee, tũtirĩ a Keno, tũtirĩ a Kĩmende, tũtirĩ a Kisumu, ithuĩ tũrĩ arekio. Waigua ngĩaria ta ndĩ wa Mũrang'a, kũu nĩkuo ndarekirio, ndirĩ wa kũu. Bwana asifiwe. Waigua ndĩna accent ya Kabete, kũu tikuo nyumĩte, kũu nĩkuo ndarekirio, ithuĩ tũrĩ arekio. Bwana asifiwe. Waigua ngĩkwĩra ndĩ wa Laikipia, kũu nĩkuo ndarekirio, kũu tikuo nyumĩte, ithuĩ tũrĩ arekio tũreketio nĩ Kristo, tumĩte kũrĩa Kristo akoragwo. Na ithuĩ tũreketio tũrũgamagĩrĩre Kristo. Okay. Bwana asifiwe. Wacaria mũrekio wa kũrũgamĩrĩra Agĩkũyũ-rĩ, ndũgoke kũrĩ ithuĩ. Wacaria wa kũrũgamĩrĩra Kristo ũke kũrĩ ithuĩ. Wacaria wa kũrũgamĩrĩra Njaruo ndũgoke kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ arekio kũrũgamĩrĩra Kristo. No ngothi ĩno twekĩrire, tũtirũgamĩrĩire andũ a ngothi njirũ, tũrũgamĩrĩire Kristo. No gatũra kau twarekirio, kũu tikuo gwitũ. Wega wa gwitũ ndũrĩ woneka thĩ, ona ũthaka wakuo ndũrĩ woneka thĩ. Kũu nĩkuo twarekirio, no kũu tikuo gwitũ. Tũcũthĩrĩirie kũinũka kũrĩa twĩtĩtwo na kũrĩa twatũmirwo kuma kũrĩ guo. Maandĩko maroiga ithuĩ rĩu tũrĩ arekio a Kristo, tũrĩ ambassadors gũkũ thĩ. Na koguo andũ makiuga black people nĩ mahinyĩrĩirio, tiga gũtũtara hau. Amen. Ona tũkĩrũĩrĩra wĩyathi, tũrũagĩrĩra wĩyathi tondũ andũ a gũkũ thĩ. No ithuĩ tũtirĩ a gũkũ. Nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ under oppression, ithuĩ tũtiohetwo, ithuĩ tũtirĩ mĩgwate, ithuĩ nĩ kũrekererio tũrekereirio, tũkahana ta tũrĩ andũ a gũkũ, no tũtirĩ ao. Jesu akiuga ndamatũma thĩ, no ti a thĩ. Ndamatũma Thĩka, no ti a Thĩka. Ndamatũma Kĩambu, no ti a Kĩambu. Mwathani agocwo. Johana 17 rĩrĩa tũhoyagĩra, oigire ndakũhoya ũmaikaragie gũkũ thĩ. Ndinahoya ũmarute thĩ, no ũmaikaragie gũkũ thĩ, onakorwo ti a gũkũ thĩ. Onakorwo ti a gũkũ thĩ, tondũ o ti a gũkũ thĩ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndahoya Ngai atũme ngoro citũ inyite ũhoro ũcio, nĩgetha ona rĩrĩa ũrahoera andũ marekererio kũrĩa mohetwo. Tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ ta arekio a Kristo. Ndũkeonaga we ta wĩ part of that. We wĩ part of Jesus. We ũtũmĩtwo wĩ mũrekio, wĩ ambassador gũkũ thĩ. Na rĩrĩa tũrauga nĩ ngacoka mũciĩ, tũtirauga nĩ ngacoka mũciĩ Kandara, tũrauga nĩ ngacoka mũciĩ kwĩ baba. Amen. Tondũ ona arĩa me Kandara no maracoka mũciĩ. Ona arĩa me Kĩambu no maracoka mũciĩ. Na koguo tũticũthagĩrĩria Kĩmende tũkerirĩria kũinũka, tũcũthagĩrĩria Matu-inĩ tũkerirĩria kũinũka.
Amen. Haya. Nĩurĩ ithuĩ tũrĩ arekio a Kristo. Ithuĩ tũrĩ arekio a Kristo. O ta arĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ. O ta arĩ Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ. Na koguo tũnua twitũ nĩ karumbeta, nĩ veco ya Ngai arathaithana agereire tũnua twitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ aliens arĩa Ngai aigĩte gatagatĩ ka andũ akĩmathaitha agereire tũnua twitũ. Harĩa hothe ũrĩ ndũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra we, ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra Jesu. Maũndũ marĩa mothe ũraria magĩrĩirwo gũkorwo nĩ Ngai ũrathaithana agĩthaithana andũ akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ twamũthaitha ithenya rĩa Kristo atĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai. Ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai. Tũrarĩria andũ athũngũ, tũkarĩria andũ a China, tũkarĩria andũ a Jaruo, tũkarĩria Maathai, tũkarĩria Nigeria, tũkĩmũthaitha Ngai agĩthaithana akĩgerera thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai. Ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Ngai. Tũgathaitha ciana citũ, tũgathaitha tũcũcũ twitũ, tũgathaitha aciari aitũ, tũgathaitha cũcũ na guka aitũ, tũkĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtũmĩtwo gũkũ ti tondũ ndĩ mũciare nĩ inyuĩ, niĩ ndĩ mũrekio wa Kristo, na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Kristo. We mũnyui wa njohi, tiga kuonyona ta ndĩ mami wanyu, menya niĩ ndĩ mũrekio wa Kristo. We mwanake ũranyua njohi, we mũirĩtu ingĩrĩte ũmaramari, tiga kuonyona ta ndĩ mwarĩ wa nyũkwa, niĩ ndĩ mũrekio wa Kristo. Na koguo ndĩragũthaitha, ndihana ta baba wanyu kana mama wanyu, niĩ ndĩ mũrekio wa Kristo. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa Kristo iguithanio na Jesu. Bwana asifiwe. Na koguo niĩ ndirũgamĩte haha as your small sister. Bwana asifiwe. Niĩ ndikwĩnyihia atĩ tondũ ndĩ mwana waku kana tondũ niĩ wa mũico family ĩno. Niĩ ona wanyona haha atĩ ndĩ last born, ndĩ mũrekio wa Kristo. Na koguo ndikũnyihia tawa wakwa atĩ tondũ ndĩ mũirũ nawe wĩ mũthũngũ, atĩ tondũ njikaraga apartment nawe wĩikaraga mansion, atĩ tondũ njikaraga harĩa kĩanda nawe wĩikaraga kũrĩa rũgongo. Niĩ ndĩ mũrekio wa Kristo, ona wona ngĩtwarithia mũithikiri, ona wĩna Mercedes yaku, njũkĩte gũkwĩra ũiguithanio na Ngai. Na koguo ndũkanjũthĩrĩrie niĩ, cũthĩrĩria mũrũ wa Ngai. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we are pleading with men, Ayahudi na Ayunani. Tura plead na andũ othe, arĩa matũĩ na arĩa matatũĩ, arĩa itonga na arĩa athĩni, arĩa athomu na arĩa matarĩ athomu. O tũtiramera atĩ njĩra ya success, turamera iguithaniei na Ngai. Be reconciled to God. Nĩ tondũ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ nĩ atũreconcilĩte kũrĩ we. Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmire ũcio ũtarĩ wĩhia, ũtarĩ hingo amenyire wĩhia, atuĩke wĩhia, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai. Ngai nĩ atũmire Jesu ũrĩa ũtamenyire wĩhia. Jesu ndehirie, no tiguo maroiga haha. Jesu ndehirie, but that's not the point they are making. Aroiga Jesu, he knew no sin. Nĩ tondũ wĩhia nĩ nature, nĩ DNA ya wĩhia. The nature of sin, Ngai amenyitĩte akameikia kamũtĩ karĩ mũgũnda wa Edeni getagwo mũtĩ wa kũmenya wega na ũũru. Agĩgaikia hau. Na endaga akanine nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Adamu kwĩhoka Ngai na kũmũigua na kũmwathĩkĩra. Na akĩra Adamu ndũkanahutie mũtĩ ũrĩa. Adamu nderĩtwo ndũkanaũrĩe, erĩtwo na ndũkanaũhutie, nĩ tondũ rĩrĩa mũga stretch out
kuhutia muti ucio hindi yo niguo mugakua. Muti ucio niguo wari na wehia wothe, na Ngai endaga aunine riria Adamu agatuika mundu wa gwathika. Na maandiko marega nake Adamu nawa magistretch makinyita muti, riria marire itunda riu ri DNA ya mundu igicenjio forever. Mundu wothe ociaragwo niguo maandiko marega thiini wa Aroma 5:23, uria wothe ociaragwo kugerera kuri Adamu akigia na DNA ya wehia. Character na nature ya mundu igituika ni character na nature ya wehia. Na nikio Jesu riria aciarirwo agiuka akiagarara guciarwo ni undu wa Jusufu, akiciarwo ni Mariamu na hinya wa Roho Mutheru, na koguo we ndari na nature ya Adamu. DNA yake ndiathukitio ni DNA ya Adamu. Na tondu woguo ri riria Jesu agirire mutharaba-ini ri, na niho mutharaba wathiaga andu aria mehitie, akinyita wehia uria wothe DNA ria ari ya mundu ya wehia, we agituikayo. Jesu akioya muti uria wari haria Eden, akiwoya agituika guo, nigetha riria akuire tugikua nake, na akiuraga wehia na nature ya mundu, nigetha riria twariukire nake na kubatithio tukiriuka in the new nature na DNA jeru. Bwana asifiwe. Ni koguo ri mundu uria uri thiini wa Kristo, maandiko marega hau Rũgongo 17, mundu uria wothe uri thiini wa Kristo ri we ni kiumbe kieru. He has a new DNA. If any man be in Christ Jesus, uria wothe uri thiini wa Kristo, ti uria ubatithitio, ti uria uthia kanitha, ti uria wanaruta gicunje, ti uria kanitha wakirwo mucii kwao, uria wothe uri thiini wa Kristo, ucio riu ni kiumbe kingi kieru. Mundu uria wa tene ni ahetukite, the nature of sin yathire na kiuragwo ni Kristo na ikininwo. Uria wothe uri thiini wa Kristo, he is now a new creation. The old has passed and the new has come. Bwana asifiwe. Muruna mwere withe witu, your nature is a new nature. We nduri na umumbire uria wari wa tene wa Adamu. Akorintho wa mbere 15 43 na 45, maandiko moigaga ati Jesu niwe wari Adamu wa mwisho. Ni hari Adamu wa mbere na Adamu wa mwisho. Jesu niwe wari the last Adam. Adam wari the first man, Jesus was the second man. Adam ari Adamu wa mbere, na gukigia na ciana cia Adamu nginya riria twakinyira hari Kristo. Jesu agituika the last Adam. Bwana asifiwe. Uri wothe uri thiini wa Kristo, ucio ti binadamu. Ikejokere hau, wewe sio binadamu, wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Binadamu moimaga tĩri-inĩ, mwana wa Mungu imaga na iguru. We nature yaku ti ya na gũkũ thĩ, nature yaku ni ya na gũkũ iguru. Mutharaba wa Jesu Kristo arutire nature yothe itu na agituhe nature ngithe njeru kugerera kuri mutharaba. Na maandiko maraiga atiriri, ithueri ni twakiambirwo hamwe na Kristo, na tugikua na tugithikwo nake na tukiriuka ringi. Wewe sio binadamu, sisi sio wanadamu. Wanadamu magitarwo, ithuĩ tutire hau. Jesus was the last Adam. Na nikiona ciana iria tugiaga, maandiko moigaga ciana icio ni thingu. Amen. Ciana icio niki
nĩ thingu. Ũndũ wa gatatũ, Akolosai wa kerĩ, Akolosai 2, sorry. Colossians 2. Verse 13. Colossians 2:13. Akieheria the curse, akieheria the nature, na akieheria the boasting of principalities and powers, kana the blasphemy ya mohinya, kana accusation ya mohinya na mothamaki. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwatuire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu-rĩ, mũtaruĩte mĩĩrĩ-inĩ yanyu-rĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo, nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa ahũrire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ-rĩ, na warĩ wa gũtũhoota-rĩ, agĩkĩweheria, akĩũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake, na arĩkia gwĩthengeria monene macio ona mahinya, akĩmonania mbere ya mũingĩ, akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ. Having disarmed principalities, he made a public spectacle. He made them an open shame, triumphing over them in the cross. Rĩrĩa Adamu ehirie, aheire occasion ya maroho na mohinya gũthekerera na kũmock Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwakorwo na mehia, mehia mahingũraga njĩra ya kũmock Ngai. Maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciethondekeire mũhianano, atĩ mathondeka mũhianano, maandĩko moigaga atĩ Ngai akĩĩra Musa, nĩ ngũmanina, nĩ tondũ nĩ mehingũrire njaga yao kũrĩ mohinya na mothamaki ma rĩera-inĩ. To kũinamĩrĩra mainamĩrĩire mĩhianano, they gave an occasion, daimono na mohinya mothamaki ma rĩera-inĩ kuona njaga yao. Na mothamaki macio na mohinya na daimono igĩthekerera na ikĩmock Ngai. Daudi rĩrĩa oragire mũthuri wene na akĩiya mũtumia wake, Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, you have given great occasion. You gave a great occasion for the hosts of heaven to blaspheme against the Lord. Wicio no tũrore hau nĩgetha tũcoke Akolosai. If you find it for me, that would be good. You have given great occasion. Ucio nĩ Samueli wa kerĩ 12, 2 Samuel 12, verse 14. 2 Samuel 12, verse 14. Mehia gũtirĩ mehia mekagĩrwo nduma-inĩ. Mehia gũtirĩ mehia mekagĩrwo nduma-inĩ. Mehia makoragwo na consequences beyond the immediate. Nĩ gũkoragwo na the spectacle ĩkoragwo ĩkĩonwo in the spirit. Akiuga atĩrĩrĩ, kethome na Gĩkũyũ, Samueli wa kerĩ 12, mũhari wa 12, wa 13.
Tarora, verse 12. Nĩ ũndũ rĩ, we wekire ũndũ ũcio na hitho, no rĩrĩ, niĩ ngeka ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩonagwo nĩ Isiraeli othe o mũthenya barigici. Nake Daudi akĩra Nathani atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie Jehova. Nathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, onake Jehova nĩ akwehereirie wĩhia ũcio waku na ndũkua. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa ũtũmĩte thũ cia Jehova cione ũndũ wa gũtũma imũrume. Tondũ wa ũrĩa ũtũmĩte ũndũ ũcio ũhe thũ cia Jehova imũrume. A great occasion imũrume nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte, no mũhaka kana kau gaciarĩtwo gagakua. You have made a great occasion for the enemies of the Lord to blaspheme. Rĩrĩa gwakorwo na disobedience, shaitani na maũhinya ma rĩera-inĩ moyaga that occasion to blaspheme against God. No Jesu, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩnyihia na agĩathĩka all the way to the cross. Afilipi 2:5, atĩ nake Jesu akĩnyihia na agĩathĩka to death, even the death of the cross. Nĩ tondũ wa gwathĩka rĩ, Jesu nĩ aheire an occasion now kũ reverse blasphemy na mocking. Ĩgĩkorwo rĩu nĩ ya maũhinya na mothamaki ma shaitani, they no longer have a reason to accuse us. Matingĩtũthekerera nĩ tondũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wake, ũcio nĩ ahotanĩte na nĩ atuĩkĩte wa gwathĩka to death. Nĩ koguo rĩu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo, the enemy can no longer accuse them. Nĩ tondũ Jesu nĩ athekire and he made an open shame. Maandĩko moigaga an open spectacle, an open shame ya go triumph over the mocking and the blasphemy of darkness. Na maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, nao acio mahotanaga na ũndũ wa thakame na ũndũ wa ũira wa tũnua twao, nĩ tondũ matiendire mĩtũrĩre yao kana mĩoyo yao even to death. Mũrũ mwĩrũ ithe witũ, rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtharaba, reke tũmenyage Jesu nĩ akuire kĩrumi gitũ, Jesu nĩ akuire gĩkuũ gitũ na nature ya gĩkuũ ĩrĩa yarĩ ya wĩhia, na Jesu nĩ akuire the chance for the devil to blaspheme against God and to accuse us because of disobedience. Na rĩu ithuĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, twĩtĩtwo tũkorwo tũrĩ andũ a gwathĩkagĩra ũgĩ wa Ngai. Ithuĩ tondũ nature nĩ njĩnjie rĩ, we have been saved na tũgaciarwo rĩngĩ nĩgetha twathĩkagĩre ũrĩa watwĩtire. Maandĩko maroiga atwĩtire tondũ wa wega na agĩtwĩta tondũ wa riri. The cross of Jesus, mũtharaba wa Jesu, hau nĩho ũndũ ũrĩa witũ wa tene wakwĩrĩire, and its effect, and we have become new creation. Hallelujah. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Imenya Jesu nowe wahota ũninĩra na kũngenia. Mũndũ akĩmenya nĩ kũrĩ thoni na gĩconoko gĩkoragwo kĩ attached to the cross. Akiuga, ndihota shonokare atende wa Jesu nigwenda omumbura hali andu othe. Tia gũconokera mũtharaba.
kwĩra andũ counseling no ĩmateithie na mũtharaba wĩ hau. Tiga kwĩra andũ hena njĩra ĩngĩ, mũtharaba nĩguo njĩra. Mũtharaba nĩguo njĩra. Ũrĩa wothe ũkagarũrũkĩra mũtharaba ũcio nĩ akahonoka. We nĩ Ngai ũraria gereire kanua gaku. Tiga kwĩra andũ kwĩna njĩra ĩngĩ. Nĩtũthomire mũno na ũthomi witũ nĩ ũtũmĩte tũgaconokera mũtharaba. Tũgaconokera mũtharaba. Tũkera andũ atĩ hena njĩra ĩngĩ. Mũciĩ ũyũ waku ũgũbatara ũthome ibuku rĩrĩ na ibuku rĩrĩ na Ngai nĩ ekũhonia mũciĩ ũyũ waku. Tiga na ũhoro wa mabuku, twĩna mũtharaba. Tiga gũconokera mũtharaba. Tiga gũconokera mũtharaba. Ũcio mũnyui wa njohi tiga kũmwĩra ũngĩ tiga icera rĩu nĩ ũgũhona. Mwĩre mũtharaba. Hau nĩho arĩu mahonaga. Hau nĩho imaramari cionaga ũhonokio. Hau nĩho ehia mathambagio magathera. Tiga kũmera tũngĩgĩa president ũngĩ bũrũri ũyũ no wagĩre. Tiga kũmera corruption no ĩninwo nĩ mawatho marĩa mekũhetũkio Senate. Mere mũtharaba. We nĩ Ngai ũraria gereire kanua gaku. Tiga gũkorwo wĩ kanua ga CNN. Tiga gũkorwo wĩ kanua ga Gĩkũyũ kana Njaruo kana andũ arĩa angĩ othe. We mere ũhoro wa tiga gũconokera mũtharaba. Ndũgaconokere, mere njĩra no mũtharaba. Anja no mũtharaba. Ũyũ mũciĩ maũndũ marĩa mũragerera mũngĩaga kũgarũkĩra mũtharaba gũtirĩ anja ĩngĩ. Ona mũngĩthoma na mũgĩe madigiri no mũtharaba. Ona mũngĩruta mawĩra, ona ũngĩdivorce mũtumia ũcio, anja no mũtharaba. Ona ũngĩingata mwana ũcio, anja no mũtharaba. Maandĩko maroiga nake Jesu akĩnyarara gĩconoko kĩa mũtharaba. Akĩnyarara gĩconoko. Na ithuĩ reke tũnyarare gĩconoko. Tuge reke mũtharaba ũtuĩke gĩkeno gũkua. Reke mũtharaba wa Kristo twamenya the power of the cross. Tũtige kũheana ndawa ingĩ. Tũtige kũheana motheri mangĩ. Tũtige gũtuĩka ambassadors a kĩndũ kĩngĩ tiga mũtharaba wa Kristo. Jesu akiuga ũrĩa ũkanjonokera harĩ andũ na niĩ nĩ ngamũconokera harĩ ithe witũ. Mark 16:16. And whoever is ashamed of me before men, I will be ashamed of them before the Father. Dihotama ushonokare atende wa Jesu ni gwendama umumbura ali andu othe aria tuciaranĩirwo nao, aria matwandĩkĩte wĩra, aria moĩ ũrĩa tũrĩ, aria tongu, aria athĩni, aria maraciarwo, aria marakua, a ngothi njirũ, a ngothi njerũ. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrabatara kuma kũrĩ o. Ithuĩ tũrĩ arekio a Kristo. Reke tũkenere mũtharaba. Reke twanĩrĩre ũhoro wa mũtharaba. Kampeni ĩrĩa twĩnayo, kampeni ĩrĩa twĩnayo ti ya Biden, kampeni ĩrĩa twĩnayo ti ya Jubilee, kampeni ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ nĩ ya kuga Jesu Kristo nĩ ahotanĩte. Ĩyo nĩyo kampeni itũ. Tuoete moko na igũrũ, magũrũ tũkinyĩrĩirie nĩ tondũ nĩ tũrainũka. Ĩyo nĩyo kampeni ĩrĩa twĩnayo. Kampeni itũ nĩ atĩ mũtharaba no hena ũtheri, mũtharaba no hena muoyo, no ũrĩa wothe ũkagarũkĩra ũcio mũtharaba nĩ akahonoka. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
twakugoca na twakunenehia. Reke mutharaba utuike mwago gukua na kwanirira ngai ingi na remedy ingi. We ni uheanite ndawa, ni uheanite anja ya wihia, ya gikuo, ya kirumi, Mwathani, ona ya giconoko. Mutharaba niguo njira. Reke tukenere kwanirira, reke tutuike truly arekio a Kristo guku thi. Thiini wa ritwa ria Jesu nitwahana gwitikia. Amen.